Kameme TV. Kwiragwo muturire ni ta kingotore no utumire o uria ukwenda no gutumira no rita rimwe tu ogo ni wega gugitumira muturire witu wega. Umuthi ni muthenya wa Never Give Up Day, muthenya uria tukoragwo tukihikira na muoyo tugekira na hinya niguo mundu ndakaye gukua ngoro ona gukihana atia. Gakunyita ogeni muno makiria thiini wa Mohoro gitau ni njitagwo Mubi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Musha. Bururi wa Kenya ni wamukirite njanjo 700,000 muthemba wa AstraZeneca kuma bururi-ini wa Ngeretha. Murugamiriri munene wa ugima wa mwiri Ndagitari Patrick Kamoth augite njanjo ici ni kuhura njeki mihango ya thirikari ya gutigirira andu milioni 22 ni mathecwo njanjo ino tugikinyiria muthiaini wa mwaka uyu. Wanjiru wa Foro ni uratuhingurira na riboti ino makiria. Utuko wa gukia umuthi niguo njanjo makiria ma 400,000 ikinyire guku bururi-ini ici ari gatagati-ini ka njanjo 817 iria bururi wa Ngeretha uheanite guku bururi-ini. Njanjo ici ciukite oriri bururi uthite na mbere na kunyitithia thinga mihango ya uthecani wa njanjo kuri ya Kenya. Ndagitari Patrick Kamoth akiuga Kenya ni mareyumiria na njira nene gukorwo makiamukira njanjo. Particularly a major boost coming at a time when the country was experiencing and continues to experience a high demand for vaccination. Ukinyaniria na riu bururi wa Kenya uthecanite njanjo makiria ma milioni 2.1 a Kenya milioni 1.2 makiamukira njanjo ya mbere na Kenya makiria ma 750 makiamukira njanjo cieri. We are targeting to vaccinate 10 million people by December this year and 26 million people by June 2022. So this and further consignments of vaccines which will be in the pipeline will be able to boost our capacity to ensure protection for more Kenyans. Muthi wa mwambiririo wa kiumia giukite njanjo 390 muthemba wa Johnson & Johnson na njanjo milioni 1.7 muthemba wa Moderna ni itanyitwo gukinya guku bururi-ini ari rita ria mbere bururi kwamukira njanjo mithemba ingi. The pipeline and our appeal to Kenyans is please go out, register through the Chanjo platform, go out when your time comes to be vaccinated so that you can be able to protect your family, protect your loved ones, and also ensure protection of our entire community. Because it's very simple. Vaccines save lives. This COVID vaccine saves lives and it prevents serious illness. Mabũrũri matiganĩte thĩ yothe no magũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia guoko kwa ũteithio wa njanjo kũrĩ bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Canada na Amerika makĩranĩra kũheana njanjo mũthemba wa Pfizer iria igakinya gũkũ bũrũri-inĩ mweri ũkĩte. Other friendly governments, including the government of Japan, which is going to donate ultra cold chain equipment for us to be able to deploy the Pfizer vaccine. Again, UPS from the United States of America will also give us additional ultra cold chain equipment. Ngĩribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro. Na wakeigwa angikorwo ndukiri uragithecwo njanjo ya COVID ukiyandikithie cindano ni cingirite kana ndawa.
Tuthie nginya kuria Naikuru kuria muingi wa hodi kabati-ini gicigo mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni ugomanite kambi-ini ya wonjoria ya hodi igongona-ini ria hamwe ria kuhurukia andu 10 aria merega gukua kumana na unyui wa njohi iri na thumu kiumia kihituku. Hari mere 10 mugwanja niyo irehetwo igongona-ini riri thutha wa atatu kumagario matura kuraya na Bahati kuria etanyitwo kuhurukio. Tunyitanire na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina na ripoti ino makiria. Wa Ng'ombe, angikorwo ni uranyamukira wega ndirenda ututware nginya igongona-ini riri utwire uria kurathie na mbere. Ngatho cio mwanya mubi wa Wanyuke na ni kunjitikirie ihinda-ini riri kana ihinda-ini tuli thiini wa igongona riria rirathi na mbere ria kuhurukia andu 10 na aria mekirika gukua thuthu ni kumana na unyui wa njohi cina thumu na ihinda-ini ngira kirathi na mbere no mahunjio marathi na mbere thutha witu na kiria kiri haha ni ati miri na niyo irikitie gukinya matanyite korwo makirehe miri ingi ina nigetha kuhingia miri ingi itatu nigetha kuhingia miri mugwanja iria batie kore kihoero muthenya wa muthi na muthia gukorwo ikihurukio. Njitikirie gugintene na njira na ihenya na mujumbe wa gicigo giki mundu gwitwo na simaskimani wa Ngonjiri ikorwo kimenyithia hi kwina matu makorwo magituo ni thirikari nene makurugamia wira mabitha ugitiri a mwena uyu ndirona hi tari ito ri ukore kikinyia kihumo kana mwisho unyui wa njohi mwena ono ri ukoretwo kiririkite kwa miaka mingi. Reka njuge atiriri uyu ndirona ari guo mwisho wa kunina njohi guku tondu andu acio mararutirwo ri amwe matinarutwo ni undu wa mahitia mao no andu aria matigitwo thigari iria igiraga mbeca nyumba kwa nyumba na kibikibi na ngari ciao acio ni maratigirwo na matihutitio na acio neo mari mipango ona wenyewe thigari icio ni iremba na ni irenga ofredi ciao aria mendagia njohi na ni kuria magiraga mbeca every week every day ni magiraga mbeca koguo haha iguru guo hathondekwo ri murimu ndunaninwo kuria thi ona acio me iguru matinarutwo the muhano County Commissioner wa guku akiruta andu aria angiri ona akagirio korwo agithie tondu riu ri we niwe in charge wa guku wakorwo guku guothe no ndararora koguo ri ura kwarirwo na information itari njega dio witu haha ari karita na mweri umwe gutiri undu wai ciboge Kongo ni muhonoki wa PCA ona ndakoni njohi guku ni wa Kabatini aratonyio hau koguo ri matinaruta na njira yagirire ni marekire wega no ni mekwenda makinyire muno makiria nginya thi nigetha makinyire andu aria moka kurogota mbeca nyumba kwa nyumba tondu murimu ucio niguo munene muno makiria ni turuwite naguo na ngarwa naguo no nduthiraga tondu moka main vuvaga na kurogota mbeca borithi wira wao ni kugitira jakite wa bisi ya SPD gaka wa bisi cia cibo ciothe irigiceirie haha ona haha makinya he wa bisi ya cibo but gutiri wira utagwo no macibo the tioru no he cibo mwe ragire kwa ki protect njohi haha na ni aregete ni arugamirio nguga ni tukorora uhoro ucio tuone githiini biu no wagire gukua murigo ni undu wa andu akwa uguo maramoragire ona ithu ri ateti twirore tondu amwe turoka kurira na gikuo giki amwe ni twendagia alcohol bro na amwe twendagia nyamu iyo iroraga andu guku no amwe turi nao guku na no atongoria guku na nio marendia njohi yo athono dawa iyo irendio ni amwe itu mokete kurira hamwe na ithui uguo niguo ingiuga. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa mahinda na mathana kuona kana program ino iragithi na mbere mwena uria ungi tutiko tugitenderia miario ni tuko tukithikiria hi uria miario kugithi na mbere thiini wa atongoria marikitie gwikinyia handi ndirona senator wa Naikuru mundu gwitwo Susan Kihikoro rumwe na imenere bwa county ino ya Naikuru mundu gwitwo Liza Cherure ni arikitie gwikinyia tutanyite governor wa Naikuru ni koritie gwikinyia no ni waigua ni ati kihonia kiendetwo no gitiri kirarongorerio na njira ria yagirire na ni matanyite ati muri ni gukorwo gikinyio nginyagia muthia-ini nigetha gutikira ati kihumo njohiro ni akorwo kihitanio nayo ni kihitano nayo ihinda-ini ri nirona miri ingi irathio na mbere na gukinya otego kumenyithitie ni ati umuthi gutanyitwo kwa gukigwo miri mugwanja haha amwe itatu nirikitie kumagario guthi kwa matura mwena wa Njoro orondo mwena wa Karau wacio ni mutura namo kuma kaunti ya Naikuru tuko tukiumana na ndeto ino na gukuharia riboti ino mathaa macio mangi maitu makurumirira kana mathaa-ini macio mangi ma hwaini o ihinda-ini riri ko gicokia mwena rungi wa studio kwi mundu gwitwo Mubi wa Wanyuike kuri Mubi. Ngatho muno wa Ng'ombe wa Maina kuma Bahati na ni undu wa kieha muno gukiona ruriri rugikihuka ni undu wa unyui wa njohi na makiria muno njohi ikiri na thumu. Maabitha borithi tugukihoka ni murakirora ndeto ino na
kinyi. Tugithie na mbere, maabitha ana a borithi kuma ceceni ya Ruiru ni maikitio ngono magikuirwo kuiya ciringi 130 thimu-ini ya mundurume umwe uria maraikitie ngono ni kwagarara watho wa curfew. Kuringana na munini wa County Commissioner wa Ruiru Geoffrey Githinji, uthuthuria wa thimu iria yahuthikire kwamukira mbeca ici ni uteithiriirie gwikia ngono aria othe manyitire itemi wici-ini uyu ari hamwe na mwene nduka haria mbeca icio ciacokire kurutwo. Ngina wa Wanduru na riboti ino makiria. Utuko wa tariki 12 mweri uyu nirio mundurume uyu atonganire na gikundi kia maabitha a borithi makihura muriugo guthingatithia watho wa curfew. Riboti iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Ruiru yugite thutha wa maabitha aya gwikia ngono mundurume uyu macokire kumutindikiriria kia hinya amahe namba yake ya thiri ya M-Pesa na gwitumira ciringi 130 kuma thimu-ini yake. Na mmojawapo hao maafisa wa polisi alichukua simu yake na akaweza kuzambaza pesa ambayo ni 1,030 ambaye alikuwa anaenda kutumia na familia yake. Operesheni ikafanywa kufuatia vyombo vya mitandao, na leo jioni tumeweza kupata maofisa ambao wanatambulika, maofisa 4. Mundurume uyu uria wacokire kwandika gicajama giki nenda-ini cia ukinyaniria akoretwo agicaria uteithio kuma kuri honge cia ugitiri kuria riu maabitha aya ana kuma ceceni ya Ruiru marikitie gwikio ngono. Watapelekwa mbele ya mahakama na tutarajia hata kama kuna wengine, hata kama ni zaidi yao, tutaweza kuwapata. Tumechukua vyombo vyao vya mawasiliano, simu. Riboti cia mahuthiro mao ma mbeca thimu-ini ciao ni ciukitio niguo guteithiriria uthuthuria uria urathie na mbere. Riri muruti wa wira na mwene nduka ya M-Pesa haria mbeca icio ciarutirwo onao maikitio ngono. Kutoka sasa tutaendelea kuchunguza. We are still interviewing the officers. We are still following through the call data that we got. Na tunahakikisha wananchi kama kuna jambo ambalo liko na uhusiano na hiyo kesi ama zingine za aina hiyo, tutahakikisha tutalichambua na prosecution itahakikisha imepeleka mbele ya mahakama na maofisa wataweza kuchukuliwa hatua ya kisheria. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wanduru. Tugithie na mbere, riri kugite na ngwataniro ya ciama na makiria kuma gitaro-ini gia gatagati. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni ayumiritie kuga kiama giake kia usawa kwa wote gitikunyitana na kingi na ndarateaniria itanya riake ria kuhuranira giturwa gia president. Tunyitanire na Wambui wa Mwangi emwe kwa emwe mena Gavana Mwangi wa Iria. Wambui, mwaroni waku. Murang'a diam niki harokire ngumo ta ndegwa ndui na ndireciria ingikinya ikinya rimwe nyambe njehere thutha wakwa ni ukuona hena mbica thaka muno. Mbica ici ni cia kiama kana ruri rwa kiama getagwo usawa kwa wote. Ni kiama kiambiriirio ni Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, na kiama giki nikio agukorwo akihuranira giturwa kia president nakio wona twakinya mwaka turorete ithurano-ini nene. Na ndenda tunyitanire nake rita ria mbere kuma riria kiama giki kiambiriirie. Mwangi wa Iria ndari ayumiria kwaria uhoro wigie kiama, ndari ayumiria kwaria, no ni akoretwo akiuga ni akahuranira giturwa kia president. Na nitukoretwo Mwangi wa Iria karibu nitukoretwo tukiona miungano kana ciama ikinyitana muno na muno gitaro gia gatagati makanyitana makauga maretha urumwe wa kirima. No kuringana na riboti iria uraheire muthenya wa ira uranjirire kiama kia usawa kwa wote kirenda kwiyikaria gitumi niki uguo tigo ndiraugire uria ndiroigire ni ati twambe tunyitithanie raia witu kuria mashinani. Gutiri mundu na haki ya gukorwo na kiama thiini wa Kenya na ni wega muno, no nginya ciama icio ciambe ithie kwi Wanjiku, ciarie na Wanjiku, na uguo niguo turageria gwika. Ni kiama giakwa gitagwo usawa kwa wote. Ni ndingiambiria mucemanio wakwa Pan Africa Hotel kana Hilton Hotel kuria Nairobi. Mishamanio twambe tuthi tumike kwi raia, twendie sera citu kwi raia, twajie na Wanjiku, twarie na Wanjiku kiama ona kiagia hinya kwi Wanjiku ri icoke hindi no icoke hicikare thi aiko na bata wa guikara thi na ndirwa guikara thi ni kuru, no tutikambiririe kwaica muti na kuiguru wigie ciama. Twambiririe na wanachama
andu mathie methe hinya mbere ya maundu mothe kuma kwi Wanjiku uguo niguo ndiroiga giki kiama giakwa gitagwo usawa kwa wote na ono ngirora ritwa ria kiama kirari uhoro wa watu wote gitari uhoro wa watu wawili ama watu watatu turari uhoro wa watu wote turari uhoro wa Wakenya ni chama cha Wakenya na Wakenya maikaraga kuria micini makirima makihuraga biashara nini maikaga maria mangi kiama giki usawa kwa wote giki nikio ni ngarugama nakio gite kia president na ndiraigua andu mena micemanio mingi muno ira gwekwo micemanio 10 na micemanio yothe ni miega muno no ni mucemanio wakwa uria munene muno wairu uri mucemanio wakwa na mundu rawikagia kura umuthi twiki haro turenda guthi kwariria raia ithui kuria macinani tumere horo wa kiama tumere uria turenda na maheo ndumiriri yakwa ati nini ngarugama gite kia president miariro ni miega muno no ni ndikinyite handu ha kwambia gucokaniria andu nigetha ndimendie ni ndira kwamba gucokaniria andu nigetha njitie giti Mugikuyu ena haki ya gwitia kura na tutingituika ati ithuothe turaungana tukauga ati ithuĩ ati ni ithuĩ namba ithatu ithuĩ ni ithuĩ kabira nene muno thiini wa Kenya ithuĩ ni ithuĩ andu aria aingi muno thiini wa Kenya Mugikuyu niwe muruti wira muno thiini wa Kenya niwe mutongu muno ni undu wa kuruta wira thiini wa Kenya na mundu wothe ndiraigua akiaria araria uria ati tuguthie guthaithana mundu wothe araria uria tuguthie guthaithana hau niho ndirarega na hau niho ndiroiga ni ndirerugamia na ndiroria andu othe twa Gikuyu peke yake othe manyume thutha mathure koguo ndirauga nie ngwitia kura na tugitia na ciangi wona twathie irebe-ini raia ni akoiga raia ni makoiga no nie ndikerwo ati thaici ati nyambe thi mucemanio nigetha nie njuge uria tukomba kwendia Gikuyu aca nie no njugirira Gikuyu gucokanirira twitie kura na nikio ndiracokanirira andu gitukira kiama gio kwa wote nigetha njitie kura na ndenda kuga nie ndirarugamite kia president tarume aria angi na kiuria no wega ni kaundu kau ni ukoretwo gitwira na ni wacokera ringi na ni twakiona ni wambiriria ndakuona na bendera muthenya wa umuthi mukiuga riu ni mwambiriria thabari ndaigua kiuga umuthi mwathie Nyeri ni kaundu mwambiriria ga guthiururuka bururi mugima na ucoke utwire uhoro wigie wiyandikithia wa amemba a kiama kia usawa mukinyitie thank you muno uria ngugite ithuĩ turathii kwa mwananchi andu akwa ni ndiramatuma kwi raia ni ndingihota kumatuma mikawa makarie mbaru ni ndiramatuma kwi raia umuthi megutinda Nyeri ni megukorwo makiandikithia andu kuingira kiama na ni megukorwo makira andu a ruriri rwitu makiria muno twoe kura kiama giki wirora muno tugukorwo tukiruta thabari ino turoya ni kwandikithia andu kura amene kuoya kura na matuike members tondu ona tungitura tuhuraga kanua guku na tutirandikithia andu gutiru tureka ni kiama giakwa ndira target members makiria ma milioni 4 no ni ndirenda kura cia Mugikuyu tuciongerere Mugikuyu ari kura makiria ma milioni 10 twina andu aingi muno maraumire cukuru matandikithitio ona andu agima tonjaragia nao mundu ahitukirirwo kuri andu aingi muno matandikithitio kura koguo thabari ino twanjia wa mbere ni kwandikithia andu kura nigetha Mugikuyu o haria hothe ari uri okinyitie miaka aikie kura nigetha hinya ucio witu tuwikire hinya makiria wa keri maingire kiama giakwa to ndirenda nie makanjikiria kura ndi kiama-ini giakwa koguo thabari yakwa ya kura kana horo wa kuoya kura wikirirwo muno andu no matinde muno memikawa makiaria makiria bazi na baru no hindio mwananchi ti involved mwananchi ndari na kura wandaramenya da election ni ndoiga guthie haria baranginyo ni ngugira hinya wakwa kuma kwi raia tondu niguo ngoretwo nio makoretwo makihe hinya guku Murang'a na ndingihota kumatiganiria riu ngagire hinya na kuria iguru ni ndira gucoka o haria raheirwo hinya wa gite kia governor njoke oho riu ndimere mae hinya wa gite kia president na hinya ni ndikuheo ni mundu ungi guheo ni mwananchi wa kawaida niwe gavana Mwangi wa Iria ucio niwe gavana wa guku kaunti ya Murang'a na nwakiigua kiuga ni ambiriria thabari ya guthiururuka bururi mugima gutigirira ni andikithia amemba makiria ma milioni 4 a kiama kia usawa kwa wote na theria oiga ndanauga ti uru kugia na miungano ya guteti kana ndu ikara thi marie wega ni kwamba kwiyaka wi yake nigetha ukorwo unogithie kwaria wina numbers kana ni uramenya kiria urenda na makiambiriria muthabara ndarora ndona andu ake haha akibetia habire acage ndirona mathukitie cura muno ni mambiriria thabari tunyitanire hwaini ngikwira kana ni magikinyire Nyeri na handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wakabi ngatho muno wa Mbui wa Mwangi mwina Alfred Maina hau ni guturehera riboti iyo
Fegi ya Cooperative ni yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 10.5 mbere ya kweheria igoti thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2021 kũringithania na ciringi bilioni 9.6 iria fegi ĩno yathondekire ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũthiru. Ona gũkĩhana ũguo, hathara ĩrĩa ĩraumanire na ngombo njũru nĩ ĩrongererekire na ciringi bilioni 4.2. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Fegi ya Cooperative thiĩte na mbere na kũgĩa na maumĩrĩra mega thĩinĩ wa mathabu mayo ma gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ, na kũrĩa yandĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 10.5 mbere ya kweheria igoti kũringithania na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru rĩrĩa yandĩkithirie faida ya ciringi bilioni 9.6. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ fegi ĩno yonanĩtie atĩ ũtonga wa fegi ĩno rĩu ũrũgamĩire ciringi bilioni 573 kũringithania na mwaka mũthiru rĩrĩa yarĩ na ũtonga wa ciringi bilioni 513. Wĩigithia harĩ thirikari nĩ ũrakũrire kuma ciringi bilioni 122.4 mwaka mũthiru nginyagia ciringi bilioni 182. Nakĩo kĩgĩna kĩrĩa fegi ĩno ĩhoyaga kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte nĩ kĩrongererekire kuma ciringi bilioni 25.6 nginya ciringi bilioni 84.4. Ona kũhana ũguo, fegi ĩno yugĩte atĩ nĩ ĩrandĩkithirie hathara ya ciringi bilioni 4.2 kumana na ngombo iria citanarĩhĩka, na kũrĩa arĩa mararitũhĩirwo nĩ kũrĩha ngombo ici maraiguithanĩirie na fegi ũrĩa cikũrĩhĩka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa fegi ĩno Gideon Muriuki, fegi ĩno ĩhotete gũkinyanĩria umithio ũyũ kumana na mĩtaratara baranginyo ĩrĩa yarĩirwo ya kũng'ethanĩra na moritũ ma kĩwonjoria marĩa maumanĩte na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Gatho Kimani wa Ngũnjiri. Kwa ihinda arĩmi a iria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩkaya kumana na thogora mũru wa iria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari nene na ya kaunti gũkorwo ĩkĩgeria njĩra ciothe kũnyitĩrĩra ndĩri cia iria. Gavana Francis Kameme akiuga nĩ magũkorwo magĩikara thĩ na ene ndĩri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciongerera thogora wa iria. Tũnyitanĩre na Francis Wawĩra kuma Olkalau na riboti ĩno. Francis Wawĩra, ngwĩhoka nĩ ũratwamũkĩra wega, ndĩrenda ũtũtware nginya kũrĩa mũrĩ na atongoria aya a kaunti ya Nyandarua tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere kũu, na kana hihi arĩmi a iria nĩ magũkorwo kweri makĩgunĩka. Nyandarua, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Olkalau Dairy na kũrĩa kũrĩ na igongona mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa nĩ igongona rĩa mwanya na makĩria rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa Nyandarua nĩ akorwo agĩkena kumana na ũgũri mwega wa iria. Tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra na chairman wa gũkũ hihi akorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ igongona rĩrĩ na ũrĩa mũrĩmi wa Nyandarua hihi agũkorwo akĩgunĩka mwena ũyũ. No wambere na rĩtwa chairman. Marĩtwa nĩ Mũciri Isaac, nĩ chairman wa Olkalau Dairy 2016 kĩganda kĩa iria. Wa mbere muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩguo muthenya witũ ũrĩa mũnene mũno tũratwerĩgĩrĩire wa kwanjĩrĩria kĩganda kĩa iria. Tũkoretwo na mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba kuma rĩrĩa Nyandarua tuokire, na ũhoro wa ũkui wa iria na ũgũri wa iria ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, no Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo muthenya wa ũmũthĩ tũkĩgĩa na mĩtambo, tũkĩgwatĩra mĩtambo ĩrĩa yagĩrĩire ya kisasa. Ona korwo nĩ kũrĩ no moritũ ma kũmĩkinyanĩria nĩ ũndũ wa mathogora marĩa tũkoretwo tũgereire, no Ngai muthenya wa ũmũthĩ nĩ atũhotithĩtie na nĩ tũkũmĩhingũra nĩgetha tũmĩambĩrĩrie. Na hihi chairman no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ mĩtambo ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, na hihi gũkorwo mwĩkĩrĩte mĩtambo ĩno rĩ nĩ kuuga atĩa kũrĩ mũrĩmi wa Nyandarua? Thengio mũno. Mĩtambo ĩrĩa twĩkĩrĩte, nĩ twĩkĩrĩte mũtambo ũmwe mũnene wĩtagwo pasteurizer wa lita 5,000 harĩ ithaa. Mũtambo ũcio wahehia iria na wacamukia, nĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa kũrĩkĩra maratathi, nĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa gũthondeka yogurt, na nĩ tũgũkorwo na ũhoro wa gũthondeka mara. Indo icio nĩ ũteithio mũno harĩ arĩmi tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo gĩa kwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo validation.
thiini wa Nyandarua tutikoretwo na iganda. Mwiroreri kuu ni kaunti-ini ya Nyandarua kuria marakorwo magikiaririria uhoro wa arimi airia na uria ndiri cigwikorwo cikihurwo njeki. Tugithie na mbere, atongoria a kiama kia Jubilee kuma kaunti-ini ithathatu cia gitaro gia gatagati kia Mount Kenya ni magite na giikaro gia kuonania urumwe na kwaririria maundu ma kurugamia kiama kia Jubilee kiria gikoretwo gikigumirwo ni ngucanio kwa ihinda kuria gikoro-ini kia umuthi manirire ni megukorwo makihurira kana makihuria mathenya ma memba aria marikitie kuma kiama-ini giki gugikinyiria tariki 30 mweri-ini wa kanana na makeria matongoretio ni mubunge wa Kiambu Jude Jomo, Kanini Kega, Sabina Chege hamwe na angi aingi. Kiama kia Jubilee nikio kiama kiria gigite-ini, nikio kiama kiria kirathana, nikio kiama kiria giathurirwo 2013 gita Jubilee Alliance, gigicoka gigithurwo ringi 2017 gita Jubilee Party na kina members aingi muno a parliament. No tukauga atiriri, tutihingite maitho, niturona maundu maria marathii na mbere, nitu after 2017 nitukoretwo na by elections ciganona, nituhotete kuhota ciganona na no tuhotetwo ciganona. Na ria turathire kuya Kiambaa ri na tureka campaign na turona uria yathire ri, nitweyirire tucoke mashinani tuthie twaririe andu aitu nigetha matwire uhoro wa kiama na maundu mau nimo tugukite gushare. Twauga riu kumanagia na haha between riu na mweri mwisho wa August ugikinya tukorwo andu aria othe matariho ni ma replacewo na twekira kiama gitu urugari kuma ward level ni gukorwo wina ithwe ihinda-ini riri tugacamania ringi ruciu mahinda-ini o tamaya. Ni ngetwo mumbi wa Wanyeke, mwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Musha, no witikire nguririkania ati wahanda kindu gia na wetereri ati ni gikumera. Tidia wega wi wa bata. Kameme TV, Muthegi